Ndakwĩire mũrata na mũthikĩrĩria wa Rwĩga Roma na Mwathani agocwo kahinda kangĩ kega ona kamweke kangĩ gaitũ ga kũiyũrĩrĩrio. Ndigĩrĩra ũriganĩrwo atĩ ũyũ nĩ mwaka witũ wa kũiyũrĩrĩra na Ngai nĩ egũtũiyũrĩrĩria. Twĩna ikombe na ikombe icio Ngai nĩ egũtũiyũrĩrĩria. Nĩ Ngai ũiyũragia ikombe citũ na to kũiyũra aiyũragia, aiyũragia kinya gĩgeka atĩa? Gĩkembembana, ekaga more than enough. Na nĩkĩo ndĩrenda twĩtĩkanĩrĩrie nawe atĩ ũyũ mwaka, hĩhĩ, Ngai witũ nĩ aratũiyũrĩrĩria. Ira nĩ tũronire nĩgetha tũiyũrĩrĩrio tũkũhoya kinya Ngai eke ũndũ. Nĩ kiugo gĩa gĩthũngũ gĩtagwo push, P-U-S-H. He mũndũ aigire atĩ kiugaga pray until something happens. Na ũguo nĩguo tũgwĩka mwaka ũyũ, tũkũhoya kinya Ngai atũcokerie. Na tũrona atĩ no maũndũ merĩ tu mangĩtũma tũtige kũhoya. Anja yoka tigatiga nĩ tũgũtiga kũhoya, twethe ũndũ ũngĩ wa gũkĩhoya. Na ũndũ ũngĩ ũngĩgĩtũma tũtige kũhoya rĩ, nĩ Ngai angĩtwĩra aca, ndirĩ na mũbango wa gũcokia ihoya rĩu, rĩu hoya na mwena ũyũ ũngĩ. Rĩu Ngai atũhe direction ĩngĩ njerũ rĩ, nĩ tũgwĩka atĩa? Nĩ tũkũhoya. Macio nomo maũndũ marĩa merĩ mangĩtũma ũtige kũhoya. No ithuĩ tũkũhoya kinya tũiyũrĩrĩrio, tũiyũrĩrĩrio biacara-inĩ, bamĩrĩ-inĩ, mawĩra-inĩ maitũ, motungata-inĩ, maũndũ-inĩ marĩa mothe tũrehokera Ngai. Ũyũ nĩ mwaka witũ wa kũiyũ, ona January thira nĩ yathira, ĩĩ, no ũyũ nĩ mwaka witũ wa kũiyũrĩrĩrwo. Na February no tũkũiyũrĩrwo, tũkuona wega wa Ngai na ũtugi wake ũrĩ hamwe na ithuĩ. Ngai angĩrogocwo. Ũmũthĩ ndĩrenda tuone atĩ tũtiagĩrĩirwo nĩ kũhe Ngai mĩhaka. Ngai nĩ aharĩirie gũtũma ũiyũrĩrĩre, no reke ngwĩre ũndũ ũmwe tu ũngĩgiria ũiyũrĩrĩre kana mahoya maku macokio nĩ ũngĩhe Ngai mĩhaka. Ĩĩ, kũhe Ngai mĩhaka nĩ kuga atĩrĩrĩ, Ngai no ũhote gwĩka ũũ, no haha ndirona ta ũngĩhota, haha ndirona ta ũngĩhota. Ũririkane andũ othe mahonirio nĩ Mwathani Jesu, andũ aingĩ nĩ areraga atĩrĩrĩ, kũringana na wĩtĩkio waku amũkĩra. Rĩu angĩkorwo wĩtĩkio waku nĩ ũhete Ngai mĩhaka, no ũkorwo wĩna hinya, no no hakorwo hena thĩna, we no wage kwamũkĩra. Tondũ Ngai nĩ arathimaga arĩa matamũheaga mĩhaka, arĩa metĩkĩtie no eke makĩria ũrĩa mangĩciria ona ũrĩa mangĩthuguta. Maandĩko maragia ũhoro wa ciana cia Isiraeli ũrĩa ciaheire Ngai mĩhaka na ũrĩa Ngai arakarire nĩ ũndũ wao. Ũngĩthoma kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ ibuku rĩa Thaburi-rĩ, wambĩrĩrie mũraini wa bote, maandĩko maugaga atĩrĩrĩ, nĩ maita maingĩ atĩa mamũremagĩra marĩ kũu werũ-inĩ na makamũiguithia kĩeha marĩ kũu rũmũri-inĩ. Mahinda maingĩ nĩmageririe Mũrungu, mathirĩkirie Ũrĩa Mũtheru wa Isiraeli. Matiaririkanire ũhoti wake mũthenya ũrĩa aamakũũrire kuuma kũrĩ arĩa mamahinyagĩrĩria. Ũrathiĩ na mbere kwĩrwo ũrĩa andũ aya maheire Ngai mĩhaka. Kwanja verse ĩyo 41 he andũ he translation yugaga makĩhe Ngai mĩhaka. They limited God. Matiĩtĩkirie atĩ Ngai no eke. Metiragia atĩ nĩgetha mone maĩ, maĩ no monekanire njũĩ-inĩ, njũĩ igũtherera hau noho ũngĩnyua maĩ, kana wenje gĩthima ũthithine. No matiamenyaga nĩ kũrĩ Ngai ũheanaga maĩ kuma ihiga-inĩ, ũkarĩria ihiga rĩgakũhe maĩ, ihiga rĩũmũ. Tondũ possibility ciaku kana woni waku wa maũndũ wĩna mĩhaka kana nĩ limited, rĩu wagĩciria ũguo nĩguo Ngai ahana. Maandĩko maratwĩra tũtikalimiti Ngai. Ngai no eke maũndũ na njĩra ciake cia gwĩka maũndũ itirĩ mĩhaka. My brother na my sister, tũkĩhoka Ngai nĩ ũndũ wa ũiyũrĩrĩru witũ mwaka ũyũ wa 2024, ũiyũrĩrĩru thĩinĩ wa family, tokorwo nĩ ũrarora situation ũkarigwo Ngai haha, Ngai no eke ũndũ haha, Ngai haha, Ngai nĩ wacereirwo, ndaceragĩrwo, ndaceragĩrwo. Ndũkahe Ngai mũhaka. Onokorwo nĩ matiganire na matiganĩte mĩaka 3 ĩna mĩthiru kana 10, ndũkahe Ngai mĩhaka, ndũkahe Ngai mĩhaka. Mũthuri wangenirie mũno kwanja ũcio arĩ bishop mũrata wakwa, matiganĩte na mũtumia for over 20 years, no tondũ Ngai no amaranyi maingĩ na nĩ na nĩ eriragĩria Ngai no aringe kĩama, mũthenya ũmwe mũtumia ũcio agĩcoka. Ndĩrenda kuga atĩa? Ndũkahe Ngai mĩhaka, ndũkahe Ngai mĩhaka kũrĩ ciana ciaku ũrĩa mahana, onokorwo nĩ andi, ndũkahe Ngai mĩhaka. Nĩ kũrĩ Ngai ũcenjagia maũndũ, na to nginya Ngai ahũthĩre njĩra iria tũĩ atĩ nocio angĩhũthĩra. Nĩ kũrĩ Ngai ũcenjagia maũndũ, ndũkahe Ngai mĩhaka. Saũlũ ũrĩa ũranyarira kanitha no atuĩke mũhunjia ũrĩa mũnene mũno wa injiri aranyarira. Ndũkahe Ngai mĩhaka. Ĩtĩkia Ngai no agwĩkĩre. Tiga gũcetika ngũruka haha, mĩambatambatĩrie, ndũkahe Ngai mĩhaka. Ngai no eke makĩria ya standard ĩyo ũramũhe. My brother na my sister, nĩgetha tuone ũiyũrĩrĩku wa Ngai mwaka ũyũ thĩinĩ wa maũndũ maitũ kinya mweri ũyũ wa Februari, nĩgetha tuone Ngai agĩtuĩka wega, tũtikamũhe mĩhaka, tũtigetĩkĩre kũhe Ngai mĩhaka, nĩ tũmwĩtĩkie atĩ no eke makĩria ya meciria maitũ, na to nginya ahũthĩre njĩra iria tũrona tarĩ cio angĩhũthĩra. Ciana cia Isiraeli ciaheire Ngai mĩhaka, nake akĩmaherithia. Makinyaga andũ makoria Ngai no aheane metha werũ-inĩ. Ĩĩ, nĩ aheanire metha werũ-inĩ tondũ nĩ auririe irio cia raika, akĩmahe maĩ, akĩmahe nyama. Ndũkahe Ngai mĩhaka. There are unlimited possibilities cia maũndũ marĩa Ngai angĩka. Nĩ egũkũiyũrĩrĩria ũngĩmwĩhoka. Reke tũhoe. Nĩ twagũcokeria ngatho ithe wa Mwathani witũ Jesu nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku na watũririkania mũthenya wa ũmũthĩ tũtigakũhe mĩhaka. Nĩ maita maingĩ mũno twana kũ limit tũkona maũndũ mamwe no wĩke na mamwe ndũngĩhota. Tũgekaga mĩbango itũ kũringana na mĩcara itũ, tũkariganĩrwo atĩ mũhuko waku Mwathani mwega nĩ mwariĩ na no ũtwĩkĩre makĩria marĩa tũngĩhota. Ndeithia my brother na my sister, tũgĩkwĩhoka nĩ ũndũ wa ũiyũrĩrĩku waku mwaka ũyũ wa 2024, tũtigakũhe mĩhaka, no tũkwĩhoke atĩ no wĩke makĩria ya maũndũ marĩa tũngĩgerera na marĩa tũngĩciria. Twagũcokeria ngatho nĩ gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twetĩkia. Amen. Amen. Nguga Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega, agũtuge, ndũkamũhe mĩhaka, one ũiyũrĩrĩru waku no ti wake thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Thengi nĩ ũndũ wa time yaku, thengi nĩ ũndũ wa comment ciaku, ona gũcia message ĩno ĩrathime mũndũ ũngĩ. Ngai akũrathime na agwĩke wega, aũtuge na mĩtugĩre yake ĩtarĩ mĩhaka. Amen. Tiria thayũ, wĩ mũrathime na wĩ kĩrathimo. Asante sana. Thengi mũno.